Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Gwamũkĩre na ngũgeithie muthenya ũmũthĩ nĩ ndurumeni ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi, na nĩnyendaga hĩndĩ ciothe kaũndũ kerũ ka ũgima mwega wa mwĩrĩ kaumĩra tugakorwo tukimenya na tugitaũka. Ona kana handũ hihi tarĩngĩ ũraigua ndũnathererwo kana kaũndũ kerũ gagĩũka gakũmenyithia nĩgetha ũgaikara wĩ updated na health news ona kana mohoro megemainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ na njĩra ĩgwete. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wegemainie na telemedicine oro ndũmwe na technology njerũ iria ciyumĩrĩtie cia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ oya atĩ rĩu titoria hihi tarĩngĩ tũrathiaga thibitari no muhaka ati ukorwo wi hau ati nginya no muhaka hihi tarĩngĩ ukorwo ni we uretwara aca. Rĩu kũringana na ũrĩa technology njerũ yumĩte nĩ kũrĩ na ũhoro ũretwo telemedicine. O nĩ kuga atĩa atĩ nĩ gũkorwo harĩ ori thimũ yaku hihi tarĩngĩ wĩna internet no uhote gũkorwo kĩaranĩria na ndagĩtarĩ arĩ thibitari kũndũ kũnene na mũkũhota kwaranĩria na njĩra ya video ona nginya thikũ ici toria mĩcemanio ĩrekwo na Zoom mũgakorwo mũkĩaranĩria na njĩra teyo na agakorwo nginya ũkĩmũtarĩria ndariri ciaku mũrimũ waku na maũndũ marĩa marakũgia ũrĩa ro harĩ ori utekwehera tati wĩna thimũ yaku na wĩna internet ukamũtarĩria. Maracoka makarĩhia marĩhi mao atĩa gũkũringana hihi tarĩngĩ angĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ waku nĩ mũiguithanĩtie no korwo hihi tarĩngĩ gũkũhekĩrĩra hatarĩ marĩhi. No ningĩ nĩ kũrĩ angĩ hihi tarĩngĩ megũkorwo makĩrĩhia charges ciao kũgerera njĩra ya online atĩ arĩ kũrĩa arĩ no mũtũmĩre mbeca ciaku cia consultation kana cia gũtarĩria mathĩna maku ũtegũbatara gũthiĩ kũrĩa arĩ. Ĩno nĩ njĩra ĩtambĩtio nginya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Murang'a County na haha nĩ njũĩ hihi tarĩngĩ nĩ tũrĩta governor wa gũkũ Inooro Kang'ata nĩgetha atarĩrie makĩria. No mbere yoguo tathikĩrĩria nĩ kũrĩ nginya na njĩra ya kerĩ atĩ rĩu to mũhaka ume bũrũri-inĩ gũkũ Kenya ũthiĩ nginya bũrũri-inĩ ũngĩ nĩgetha ndagĩtarĩ abatarĩre gũgũthĩnjĩra kuo. Aca, nĩ kũrĩ na njĩra ĩngĩ yũkĩte ĩretwo robotic surgery na technology cirekwo atĩa atĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ wĩ harĩ o rĩrĩ accessibility kana hihi tarĩngĩ gũkinyĩra ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ gũkũhũthio na nĩ kuga atĩ ndagĩtarĩ hihi tarĩngĩ ndarabatara ume India, Turkey ona kana Jeremani nĩgetha ũkĩa gũthĩnje. Ũrabatara ro gũkorwo nĩ watwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ no ĩna maũndũ mothe nginya ta internet njega ona thitima no horo wĩgiĩ connectivity yao nĩ njega biũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ thitima cingĩũra ona kana internet ĩkorwo atĩ hihi tarĩngĩ nĩ gũthũka. Ndagĩtarĩ arĩ kũrĩa rĩrĩ nĩ egwĩkĩrĩrwo na aceterwo nĩ timu ya thibitarĩ ĩ haha ũguo thĩinĩ wa bũrũri gũkũ Kenya na kana thibitarĩ harĩa we watwarwo na kũrĩa arĩ ahote gũthĩnjĩra kũu na robotic surgery system arĩ oro kũu harĩa arĩ no kwerethera erethere harĩa arabatarania ro nake erethere na Caesar angĩ no nginya timu ya thieta harĩa ũrĩ koguo to mũhaka akorwo agĩũka harĩa arĩ. Na ningĩ makĩria rĩ AI machine learning nĩ ũkĩte rĩu nĩ ũraigua ũhoro wĩgiĩ ũretwo artificial intelligence ũreka atĩa gũkorwo atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo atĩ monitoring ya andũ ona kana hihi tarĩngĩ we ũgathiĩ ũkera ndagĩtarĩ ũũ nĩguo ndĩraigua ona nginya nĩ tũraigua ikiuga atĩ nĩ kũrĩ mahinda megũkinya ndũrĩbataranagia hihi ndagĩtarĩ haca nĩ kompiuta ũkamĩtarĩria ũrĩa ũraigua ĩgakwĩra ndawa nginya ĩgakwĩra hihi tarĩngĩ mĩgũrĩre ya ndawa ĩno na ĩgagũtara maũndũ ta macio. Haha nĩho tũrorete no ngoria atĩrĩrĩ ta Wambui wa Muturi mũthikĩrĩria nĩgetha tũranie nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota kũ replace marĩgĩtarĩ ona nginyagia hihi tarĩngĩ robot machine ici ona kana nginya ũhoro wĩgiĩ robotic monitoring no kũrania nĩ kũrĩ hihi tarĩngĩ ũndũ tũngĩhota kũ replace ndagĩtarĩ mataro make moko make ona kana ujuzi ũmwe tũgũbatarania nĩ twĩtĩkanĩria atĩ ona artificial intelligence ĩgĩũkaga maũndũ mothe na mamwe mogima mwega wa mwĩrĩ no ĩremwo nĩ gwĩka mothe. Koguo niĩ ngatigana na uge wa atĩrĩrĩ no tũrĩbataraga mandagĩtarĩ ona technology ici njerũ igĩũkaga. No kũrĩ oro ũguo nginya ũhoro wĩgiĩ digital therapeutics cirĩ kuo iria irabũthĩrania tangĩkorwo hihi tarĩngĩ nĩ mobile apps akorwo nĩ ndawa ũrabatarania ũrĩa hihi tarĩngĩ ũrakoragwo atĩ no mũhaka ũtũmane Nairobi ũtũmane mabũrũri ma nanja ũgũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa mobile yaku na ũkahota gũkorwo atĩ nĩ ũratũmana ndawa thĩinĩ wa platforms ici ũtegũbatara gũkorwo ũkĩthĩnĩka na njĩra ĩgwete. Ũguo no taguo hihi tarĩngĩ njĩra ĩmwe nao tũkĩrora maũndũ mangĩ ma mwanya nĩ kũrĩ andũ metigagĩra gũthiĩ thĩinĩ wa counseling na hĩndĩ ĩrĩa hihi tarĩngĩ mũndũ aigua nĩ waritũhĩrwo nĩ mathĩna ma meciria egũkorwo akĩaranĩria hihi na atarani thĩinĩ wa online thĩinĩ wa telemedicine kana thĩinĩ wa video agatarwo agatarĩrio na ngoro ĩkahorera. No taririkana atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ indo ta hugs mũndũ agakũhĩmbĩria wega ngoro ĩkahorera. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkwarĩria wega cae nawe artificial intelligence hota maya mothe ona gũkĩrĩ oro ũguo tũririkane atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ touches feelings ona nginya hihi tarĩngĩ kũiguanĩra tha kana empathy ĩrĩa ĩtangĩhota kũ replacewo nĩ artificial intelligence ona maũndũ maya ma telemedicine. No wega technology cigĩũka no tũririkane he maũndũ matangĩhota gũkorwo makĩeherio nĩgetha macini cioerere. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi na ingĩigua kaũndũ kangĩ kerũ koigemainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ no ngũka haha tũcanũrane amu hĩndĩ ĩrĩa wamenya nĩ watiga kũrigwo. Ngai akũrathime. Bye bye. Ugima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega.